nĩ ngatho nyingĩ mũno reke mwe katombe he biacara tũrathegea biacara o haha nĩ yanjĩrĩria nĩ ngatho nyingĩ mũno mundu akauga andu a kanitha wanyu nĩ makũgeithia mũno kũrĩa Kikuyu makauga nĩ ngatho nyingĩ he mundu urauga arĩhagwo ciringi 5,000 na ara save 2,000 akoria kana nĩ kũmũhotithia kwanjĩrĩria biacara no mũhe advice hamwe unyitithanie no ũyũ wĩna ciringi 150 na arauga ingĩmũteithia ingĩhota atĩa kũgũra ta njuĩrĩ ta iria ũrendia wena rekejaji na mũirĩtu ũcio wena ũrakĩrĩho 5,000 ni house girl arauga arĩhagwo 5,000 akaiga 2 akahũthĩra 3 agĩkorwo no ahote gũkĩongerere ĩngĩ ĩmwe kana 2 tondũ haha ndararĩha nyũmba araikara nĩ araheo kila kitu koguo angĩhota kwĩyuma uge nĩ nguongerera kĩndũ kĩngĩ by December rĩ ona ina 30 nĩ cikũmũteithia ona 30 nĩ nyingĩ na 1,000 tondũ ũgũbatara uthio ari na mundu uria nyanjiria kiambiririe kuga ati uthio hore mbica wahura mbica ya njuĩrĩ already ari na wina thimu ri uga post na ri ukacoka kara location hari ori ni andu ariku maraikara ni arutwo kwina ni arutwo a cukuru ma universities ukaro yani no muhaka utuiria andu aria maraikara nao haha nigetha ugithi kumenya ndira no muhaka tondu ngianjiriria undu utakite ndungiuma umuthi ni kwiga biacara no ici thate ri itwathi na mbere tu na wira uyu no athi na mbere na wira wake nyone ngimwira ati no aredi ndugatige wira waku until uramenya biacara ino yaku ri ni guhota gukunyitirira mwaka umwe miaka 2 miaka mingi na ukorwo wina mundu arakwira kana mundu arakuhe gitumi ya ukorwo biacara ino yaku he ucio ngĩ nake araigana na 150 icio nĩ na nĩ nyingĩ kwanjĩrĩria gĩtũmi nĩ nyingĩ tondũ arĩrĩ ndũgũthiĩ ũconcentrate atĩ ũgũrire maguta nĩ ũgũrire spray nĩ ũgũrire kĩ ũngĩ concentrate na kĩndũ kĩmwe rĩ ta nĩ ndaigire atĩ nĩ ndigũtinda ngĩthe maguta na ici ingĩ ndenda tu kwendia njuĩrĩ weaves no cio ndenda kwendia peke yake no so kĩwĩna niche market na target yaku nĩ ũramenya atĩrĩrĩ ici 150 ri ni cigwika no cikundehera customers aigana koguo ngi mu advice amwe ni marenja ni marenja no mucio ya wenjete njuĩrĩ mukamaka muno mukora ni muguthina na kego guthekie mundu ni enjire njuĩrĩ umuthi ni uthiru wa mune wina njuĩrĩ njega mukami mbeca cigana ndirabata kugura njuĩrĩ na yaku kuona ni agurire bottom line ni nginya mundu enjete nĩ tangĩrute no ndina ndimwe nĩ little cups nĩ hooks ta gwĩkĩra no nĩ gwĩkĩrwo na mũndũ nginya njete nĩ gwĩkĩrwo nginya nĩ mũndũ you have even cancer warriors nĩ mekagĩra nginya ngobia ici I have a few of them marina cancer who are battling cancer no nĩ ũrona wamatũmĩra mũndũ ndarĩ njuĩrĩ nĩ egwĩkĩra you give confidence to that woman ũkamũhe gĩtũmi gĩa kuma nĩ ndĩrapambana na mũrimũ ũyũ no ũcio tugo mũtũrĩre wa thĩ kwĩna human nĩ ĩrĩkũ human ni kuri different types ni kuri Brazilian ni kuri Peruvian ni kuri Indian nere koego Indian na Peruvian is a little bit ni serigoro hanini yato no uthi ukore mundu arakwira ena njuĩrĩ na njuĩrĩ no yake ena yori teno njikirite na yori ngitukomia ri na kwera no ni jamenya teru teno dina yori ngiri ti tunini on the tunini Luko mundu agure taru mundu angigura customer kure ta 5 ri ni agacoka gwaku ringi eguke hawe coka niki ndakimuheire ni ani trusted from the very beginning tondu ndikumuhe njuĩrĩ o ino design ino peke yake ni kuri tukuye ni kuri ndaihu ona ni kuiga ta nguo umuthi ni ndi harukagie no ndi harukanie no ndigũthi ngate akũgũrĩra 5 ri tukionania nĩ ikara mũno igacoka gwaku nĩ cia gũcenjania tondu nĩ akĩgũra cia gũcenjania nĩ ta ngũrie kĩũria ri ũngiuga thuti ĩno wĩkĩrĩtio mũthĩ ri no thire wone ĩngĩ nĩ ya gũkenia ĩno gũgĩtũrwo mĩkĩrĩte mwĩrĩ aca koguo nona nĩ gũkorwo na gĩtũmi kĩngĩ akuga reke njenjie gaka andũ megũkĩmenya ndĩna ĩno o ũndũ mena njuĩrĩ anjĩrĩkĩra ngiri 30 na 60 kwĩna ta cia ngiri temo kana ingĩ kwĩna cio nacio nĩ kũrĩ tondu ni target yako ndikoragwo tu just mundu ucio arenda kugura ngiri kibao ngiri 30 ona wina ngiri 3 ngiri 4 ngiri 5 ri ngukwenderia njuĩrĩ koguo uyu wina ngiri 150
age focus market yake handu hana ahota gwikora ena mbeca ona nyingi cio korwo kiruta wira uyu tareke tuingire undu wigi fraud tondu ni drona no ranjia guka he mundu uga atiriri geithia Moses wa vengi niguo maragwita ndendagiria mundu mugunda nake aragurirwo ni bank arerwo nyambe nyambe ndimugarurire title before alihwo akoria ucio ti ukora na ti mbeca nyingĩ rĩu nĩ kwanjia gũthambio na mĩkawa na ma supermarket na mĩgũnda land na kũgũra indo ici ingĩ ciothe hau atĩa wona ndambĩrĩra harĩ ũcio ũroria kĩũria ũhoro wĩgiĩ wendia wa mũgũnda rĩ process ya kwendia mũgũnda nĩ kũrĩ watho ũrĩa ũkoragwo ũheanĩtwo wa kũgaidi ũrĩa mũgũnda ũngĩendio na angĩkorwo nĩ kũgũrĩrwo aragũrĩrwo nĩ bengi rĩ bengi ndĩngĩtĩkĩra kũrekereria mbeca mũgũnda ũcio ũtarĩ ũragarũrwo ũndũ ũrĩa gũbatara gwĩka rĩ ũrĩa mũgũri rĩ ena wakiri wake kana wakiri wa bengi ũrĩa mũrũgamĩrĩire mwena ũrĩa nĩgetha agũre mũgũnda kuma kũrĩ we we nake mwena wake rĩ nĩ ekwendwo agĩe na wakiri wake mũndũ angĩ trust nĩgetha mũrũgamĩrĩre transaction-inĩ ĩyo tondũ gũkora contract icio kana rĩrĩa agreement ĩyo ĩrandĩkwo ya kũgũra mũgũnda rĩ nĩ etĩkĩrĩtie ũrĩa mũgũri nĩ etĩkĩrĩtio arute deposit tugeta ya 10% arabu aheane kĩndũ wakiri wa ũrĩa aheane kĩndũ gĩtagwo an irrevocable undertaking atĩ wona taito ũyũ arekereria taito yake kũrĩ ũrĩa thiĩ garũrwo rĩ wona process ĩyo ya kũgũra taito ĩyo wona yarĩkĩrĩra wega rĩ mbeca icio itigarĩte 90% rĩ nĩ egũcoka arĩhwo ũguo hau ndagetigĩre mũno no nĩ egũbatara gũkorwo ena wakiri wake wa kũmũguide process-inĩ ĩyo tondũ kũrĩ arĩa magĩũkaga hihi mahũthĩrĩte mawatho macio hihi na makĩhenia andũ na magakĩũra na indo ciao magakĩoya taito ĩyo yathiĩ yagarũrwo rĩ magatũra mwĩtanagia mbeca kana akaigua nĩ arĩkanirie nawe na mũndũ agatunywo ũguo kĩrĩa egũbatara rĩ nĩ akorwo na wakiri wake mwega nĩgetha document icio ciothe akahota gũci-confirm wega na ahote kũ-engage bengi na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha ndakagũtunywo indo ciake ũguo to nginya akorwo nĩ ũkora ũndũ wa kerĩ ũhoro wĩgiĩ gũthambia mbeca nĩ ĩkoretwo ĩ challenge nene bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na to bũrũri-inĩ witũ wa Kenya is a global challenge nĩ thĩna ũkoretwo wĩ kuo thĩ yothe atĩ mbeca iria ciaiywo kuma thirikari-inĩ iria ciatunyanwo kuma kũndũ kũna andũ manyita meri na kũu metia mbeca marĩho mbeca na makũnia na kũu megũcirehe gũkũ thĩinĩ moke mambĩrĩrie gũkũ bũrũri-inĩ mambĩrĩrie kũgũra ma property mambĩrĩrie kũ distort mathogora ma property gũkũ maũndũ ma mũthemba ũcio ũguo nĩ hegũbatara mũhũri wa biacara kana Mũkenya ũrĩa ũratũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa areka transaction yake rĩ akorwo akĩmenya wega mũndũ ũrĩa marandira nake rĩ no na ti kuga atĩ no nginya hihi arĩkĩendagĩria andũ ao kana andũ a gĩcagi kĩao mĩgũnda to ti othe megũkĩgũra no maũndũ maingĩ nĩ mekwenda gwĩkĩrwo through bank gwĩkĩrwo through bengi ndũkae gwĩtĩkĩra na kũu atĩ mũndũ akũrehere ikũnia rĩa mbeca rĩa mirioni 10 oke nĩ kũgũra aragũra mũgũnda atĩ mũtaranĩrie na kũu gĩthaka-inĩ atĩ wona wa confirm ũguo na gatoci atĩ mbeca nĩ njega ũkue mbeca ũthiĩ wĩige mũciĩ reke mbeca igerere bengi nĩgetha kũrĩa ararĩha kuma na kũu ayũka gũkũrĩha mbeca itonye akaunti-inĩ yaku rĩ arĩa mena akaunti yake ũcio mũgũri wa mũgũnda rĩ mena responsibility ya gũkorwo makĩmenya nũ ũcio na mbeca icio ciumĩte kuna maũndũ macio mangĩ we akĩrĩhwo ci transfer icioka akaunti-inĩ yake rĩ ndegũkorwo na challenge ũndũ ũrĩa ũngĩ hihi nĩ njũĩ nĩ ũkũgweta hihi ũhoro wĩgiĩ expiry ya mbeca nayo especially noti ĩno ya ngiri ĩmwe mweri ũyũ ũgĩthira rĩ tũgĩkinya mweri ũyũ ũngĩ rĩ mũndũ ũgũkorwo anyitĩrĩire noti ĩyo ya tene rĩ igũkorwo ci maratathi ma gwakia njiko ũguo nĩ gũgũbatara mbeca icio icokio bengi na Central Bank nĩ heanĩte instructions gwĩ bengi ciothe ona ithuĩ twĩ Jamii Bora nĩtũkoretwo tũkĩmenyithia customers aitũ atĩ ihinda nĩ gũthiĩ rĩrathiĩ na mbere macokie mbeca icio nĩgetha macenjanie kana maciĩkĩre akaunti-inĩ nĩgetha moe noti njerũ na no noti ya ciringi ngiri ĩmwe ũguo nĩ hegũbatara hau athikĩrĩria aitũ na makĩruta mawĩra mao makorwo memenyereire mũno nĩgetha mũico wa mweri ũgĩkinya ũguo twambĩrĩrie mweri mwerũ rĩ mbeca icio cia ciringi ngiri ĩmwe ya tene rĩ ciothe ikorwo icoketio makorwo makĩruta wĩra na noti njerũ koguo andũ maikare meconjo maikare meconjo tondũ rĩu rĩ ũngĩgĩtuĩka hihi nĩ ũkĩnyitĩte mirioni 1 ũigĩte kũrĩa safe yaku wĩra-inĩ kana ciĩ mũciĩ kana ciringi ngiri 100 na nĩ noti ya tene arabu ucoke wĩrwo ũgĩcirehe bengi wĩrwo icio ti mbeca thikũ ici rĩ itherũ hau nĩ ũkĩgĩa na hathara okay katwĩkĩrie coach Betty
tugicoka he mundu urenda tucokere mahitia maria na tungihota tumathathaure o ihitia kwa ihitia kwa ihitia kwa ihitia tamarira ya Kimuri twikirie tucoke tugitiriha